toria o ithuĩ tũkĩũrĩa andũ matwaragwo mbĩrĩra-inĩ. Gĩũkia Ngai gĩkoiga wega atĩrĩrĩ atĩ Jesu akĩũka kwa Maritha na agĩtuĩka wa kũmona makĩrĩra mũno, no omeciragia oka marĩre hamwe nao, no we nĩokĩte nĩgetha ariũkie mũrata wake. Ndoka gũkwarĩria ngwĩre ũmũthĩ Jesu ndaroka nĩgetha mũgirĩke, aroka nĩgetha agũteithie ume thĩinĩ wa thĩna ũcio ũragerera, ume thĩinĩ wa kũregwo kũu ũregetwo, ume thĩinĩ wa gĩkuũ kĩu wĩnakĩo gĩa mũtũrĩre ona kĩa maũndũ ma kĩmbeca. Ngai akoiga nĩaroka gũkũriũkia ũmũthĩ. Nũkorwo nĩ ũtiganĩirio, nũkorwo nĩ ũmenekete nginya itũra, nũkorwo ciana ciaku gũtirĩ mũndũ wendaga gũciona nĩ tondũ wa mathĩna na kũgirĩka kũnene, no ũmũthĩ Ngai nĩararia koiga atĩ nĩ harĩ na kwarahũrwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrokĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩũkia Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ atĩ nake Ngai Jesu akĩmũria mũmũigĩte ha? No nĩ atĩrĩrĩ Maritha akiuga Mwathani nĩarĩkĩtie kũnunga. No ngũka gũkwĩra ũmũthĩ atĩrĩrĩ nĩma nĩ ũranunga, rĩtwa rĩaku nĩrĩnungĩte wega nĩ tondũ wa kũnyararĩka, nĩ tondũ wa mathĩna, nĩ tondũ wa ciana kwaga gũthoma, nĩ tondũ gwaku nĩkuo gũkiraga ihoru mũno. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ maikaraga wega we ũtũraga wĩthikĩrĩte nĩ tondũ kũrĩ na gĩkuũ kĩa maũndũ. No nĩ ndĩragatha Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩokire nĩgetha ariũkie Lazaro, nake Jesu hĩndĩ ĩrĩa okire eheria ihiga. Ndoka gũkwarĩria ũmũthĩ ngwĩre eheria ihiga rĩu wĩigĩte hau ngoro-inĩ yaku, ihiga rĩa kuga gũtingĩkĩka. Arĩkia kũrĩeheria ũmũthĩ, eheria ũndũ ũcio wa kuona gũtingĩhoteteka. Ngai nĩaroka gũkũguũria ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ nake Jesu akĩhoya akiuga Ngai nĩndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũnjiguaga. Ndakũhoya ũmũthĩ ũyũ Ngai ũringe kĩama, Ngai ũnjigue igũrũ rĩ ndũrĩrĩ ici cinjĩroreire na nĩgetha mamenye nĩwe ũndũmĩte. Ndoka kwaria kiugo kĩa ũrathi ũmũthĩ ngwĩre we ũrathikĩrĩria atĩ kwahoteka wĩna gĩkuũ kĩa kwaga wĩra, kwahoteka wĩna gĩkuũ kĩa mũrimũ, kwahoteka kwĩna mathĩnĩka ma kũregwo nĩ andũ ona kũnunga itũra. Nĩ ndakũrathĩra ũmũthĩ Ngai arogũcenjeria rĩtwa thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa Esther 2:7 kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ nake Esther etagwo Hadasa kĩambĩrĩria nĩ kuga nĩ maguta manungi wega. Kairĩtu karĩ gathaka mũno, kairĩtu karĩ kĩrorerwa, no nĩ kwagĩire thĩna ũrĩa watũmĩte Esther ahithĩke. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩoĩ atĩ Esther nĩakamũkunũra agĩtũma akinye thĩinĩ wa Paresa. Nĩ kũrĩ mũndũ ndĩrarĩrio ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũriũka na nĩ ũkuma thĩinĩ wa gĩkuũ kĩu ũrĩ thĩinĩ wakĩo, gĩkuũ gĩa kũregwo, gĩkuũ gĩa kũnyararĩka, na nĩ ũgũkinya thĩinĩ wa ũthamaki nĩ tondũ wa Ngai. Ndoka gũkwarĩria ngwĩre ũmũthĩ atĩ in the book of Genesis 50:20 kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra wega atĩ nĩ kũrĩ andũ makũmenete mũno, magũtindĩkire mũno nĩgetha ũtuĩke wa gũthira. No Ngai aranjĩra ngwĩre ũmũthĩ atĩ wagereire maũndũ macio mothe nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo, nĩ tondũ ndakũreka ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ, nĩ tondũ nĩaria kiugo ũmũthĩ wĩra waku nĩ ũgũcoka, atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũkwarahũka, atĩ mũbiacara yaku nĩ ũkwarahũka, atĩ ũthaka na riri waku nĩ ũkwarahũka. Ndaria kĩama ũmũthĩ atĩ Ngai arotũma ũthereme, Ngai arotũma ũkinyanĩre, kĩrĩa wanarota Ngai aronekinyanĩria, ciana ciaku kĩrĩa wanacirotera Ngai arotũma cikinyanĩre, mũciĩ waku ũcio nyararĩkĩte nĩ ũrarahũka. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ Lazaro arĩkia kwarĩrio o toguo ndĩrakwarĩria oimire thĩinĩ wa mbĩrĩra. Haleluya. Mbĩrĩra ĩyo nĩ kwanungaga, no andũ arĩa maikarĩte kũraihu manyitĩte maniũrũ mao. No nĩ ndĩrakena nĩ
Jesu ati we ndaiguire thithi wa Lazaro no aikirire kuo akiaria kiugo gia kuriuka. Jesu ndakuigua thithi wa kununga gwaku, ndakuigua thithi wothe andu maragia iguru riaku ni tondu ni urarahuka. Ndakurathira kwarahuka, ndakurathira gutherema, ndakurathira guciarwo ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Lazaro akiuma ena matambara, akiuma ni tondu wa hinya wa Ngai. Onawe ndoiga ume thiini wa mbirira na Ngai akurathime na rogwika wega thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni Ngai wekaga na ni tondu ni ekite muthenya wa muthi. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Hallelujah, amen. Okuhuje wega uguo waitiririo maguta. Thank you. Ni Ngai. Mareva ready. Ni Ngai. Twire kure maguta magakorwo magaitiririo tugoka rucio. Ni ngoka ni kwaja ni Martin wa Janet ni ngoka. Ni ndakena muno Martin wa Janet. Ni tondu ona wakunjitikira guku. Ngai witu arokurathima na gwike wega. Na ndindagukaribisha igongona-ini rigakorwo mwena wa kino haria mama ngina wona waingira ngari cia guthina na ikuru ukuga wigwo kino stage na wi hau ni ukuona igongona okuria guthio kuma ira andu a ngari makuige hau kino stage na woka ni ugoka igongona-ini riu na Ngai akurathime. Namba yaku ni iriku? Namba yakwa ya thimu ni 0716 196 898. Cokera ringi ni 0716 196 898. Cokera ria mucio nigetha mundu uri ukenda guka akuhoe direction. Amen. Na uri ugakwamura aretwo Reverend aretagwo Apostle Wainaina murata wako muno. Apostle ni no mugeithie niguo no mure ni ngoka kumuona akiamurana. Amen. Muthuri nyendete muno niguo no wa direction namba ni 0716 196 898. Thank you. Amen. Ngai akurathime. Ndakena muno. Ona ndi twacokia ngatho. Amen. Wa Kameme TV muthiki wa rurire tumana ndungata ya Ngai igwitagwo Pastor Cynthia Mwangi. Mwangi is my daddy. Yeah. Nawe murathime. Kwaja kwena muraiga voice yaku ithaka muno. Araiga voice. Amen. Nikari mundu witu Kiriaini Mwangi ariga hallelujah. Sara kuraiga amen. Agnes Waithariga amen. Penina Peter iga amen. Anastasia Kariuki kuga amen. Niguo. Ule wa marathima. Niguo. Ngai arokurathima. Amen. Asante sana. Ndakena muno Ngai aromurathima. Gwa Kameme TV muthiki waro tuthie bureki tugicokereria na aini na tukiriki hara mwisho-ini bado twina ndungata ya Ngai igukorwo turekereria kiugo kia muthenya kesha ya Kameme TV muthiki waro kuma thaa 4 kinya cia thaa 7 ni mutabania getwo Martin wa Janet. Twende. Kameme TV. Oiga nyambata ni nongombata, oiga jikoro ke nongodie, nikere ungo kararie, ahoya mare makiambereria, nigedare